Urugamiriri wa kambuni ino ni wiriga kuruta irwa ukirugamia wira aruti wira acio kuma tariki 15 nginya tariki 60 wa kanana. No kuringana na ndomereri iria rekereirio thiini wa irwa riri rieru, riu aruti wira aya meguikara heho-ini nginya tariki 16 mweri-ini uyu. Ona kuri uguo urugamiriri wa kambuni ino ni urutite mukana kuri aruti wira aya gwithema gukorwo makionekana hakuhi na nduka icio nginya ihinda riria rirutitwo rikorwo rikiinikirira. Au kabere aruti wira aya ni meriga kurio makorwo makiandika marua ma macokio magitariria kiria kingigiria mumandiki akorwo akimatacokiria makinya mahiu make watho kumana na ciiko ciao. Marua maria mari makinyire mumandiki gugikinyeria tariki 22 mweri muthiru wa kanana. Aruti wira kuma nduka-ini ya Nakumatt ni meriga kuiga mirothi mweri muhituku makimenereria gucerithĩrio kwa micaara yao ya mweri wa gatandatu, undu uria wathararirie mihango ya wendia thiini wa honge itiganite guku mucii wa Nairobi. Githagathago kinene kia mathire gikoretwo githiururukiirie nduka ya Nakumatt na kuria ihinda ritari rithiagu kambuni ino iriga gutahwo indo ni urugamiriri wa nyumba ya TRM thutha wa nduka ino gukorwo itarihite mathire ma muigana wa ciringi mirioni 51 ma ukombori wa nyumba gatagati-ini ka mathire mangi kihiri maria makoretwo mamihofanĩirie. Muigai wa Gathungo, mohoro gitau.